Nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũranyitanĩra nawe mohoro-inĩ maitũ ma mĩaraho mohoro Gitau nĩ twarĩkia kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya mbere kana gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa ndurumeni matũra-inĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ gũtindia thayũ na mĩaraho yaku nĩ mĩhoreru. Ngakũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithania na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro Gitau umuthi arikanaga kiumia tariki ni 20 mweri ni wa Gathano. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ na banene ya onjoria thoko-inĩ ya Gikomba ni macokereirie mawĩra mao thutha wa gũkorwo mahingĩte muthenya wa ira kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio muthenya wa ira icigo-inĩ itiganĩte magĩtigĩra gũthũkangĩrio indo ciao. Onjoria yao na gũkĩrĩ ũguo ni makaĩte gũcoka thĩ kwa biacara kuona ti agũri aingĩ marekinyia thoko-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna arĩ mwena ũyũ na rĩu nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ. Wa Mbui, okorwo nĩ ũrakĩnjigua, hihi no ũgĩtũtarĩrie ũrĩa maũndũ magĩikaire thoko-inĩ nene ya Gikomba? Nĩ ngatho na twĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩno ya Gikomba kũrĩa wonjoria tũrakĩona nĩ ũcokereirie na njĩra njega ona thengia wa muthenya wa ira gũkorwo andũ aingĩ makĩhingĩte, hihi amwe ao magĩtigĩra kũhobanĩrio nĩ andũ arĩa marakĩrũrũnganaga na amwe magĩgĩciria gũtigũgĩkorwo na agũri, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa andũ amwe maragĩkorirwo makĩhinga muthenya wa ira. Ũmũthĩ nĩ tũrona mĩhango nĩ ĩcokereirie ona gũtuĩka arĩa twaranĩirie nao maragĩtarĩria gũtirĩ na mawĩra maragĩthiĩ na mbere kuona ti andũ aingĩ marekinyia. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda njaranĩrie na erĩ kana atatũ matũtarĩrie ũrĩa biacara ĩkĩhana. Karibu gũkũ gwa Kameme TV ũtũtarĩrie, ũtwĩre rĩtwa rĩaku, ũtwĩre biacara ĩhana atĩa, nĩ wĩkinyirie kuonjoria. Hama rĩtwa njĩtagwo Irũngũ, ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ Gikomba. Niĩ nĩ ndokaga o mũthenya ona ta ira no ndĩrokĩte ona kũrĩ ona maandamano, tondũ ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa maandamano, tũĩ ũhoro wa wĩra na tũtirĩ na bata wa maandamano na ndagĩka ĩmwe. Ithuĩ twĩ na bata biacara ĩthĩ hanini ona korwo no tũrakĩroka tondũ tũtigĩtinda mĩciĩ, no customer ta ithuĩ tũndiraga mũno na customer na nja arĩa mokaga gũcagũra magathiĩ kwendia, arĩa matwaraga mbĩrũ na nja no matirahota gũkinya tondũ mena tension na mena guoya. Ũkĩringithania na muthenya wa ira wonjoria ũmũthĩ ũhana atĩa? Kũringana na ira ũmũthĩ nĩ kwegega tondũ ona kwĩna andũ aingĩ ona mawĩra nĩ mahingũre, no ira kũrarĩ gũtheru andũ maronekaga o mweri, no ũmũthĩ nĩ kwega andũ me wĩra. Ngatho, reke ngorwo ngĩaranĩria na mwonjoria ũngĩ ũmwe atũtarĩrie hihi biacara ĩhana atĩa. Anjĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Hama rĩtwa njĩtagwo John, ndĩ mũruti biacara gũkũ Gikomba mwena wa matatũ. Ithuĩ tũndiraga na andũ arĩa maumaga na nja mũno, moka magũra mĩrigo na ithuĩ tũkamakuĩra, no ta rĩu ira na ũmũthĩ kwĩna tofauti. Ira kũrarĩ kũũru mũno tondũ gũtirarĩ agũri, no ũmũthĩ nĩ afadhali, biacara nĩ ihingũrĩtwo kidogo. Koguo nĩ tũrona maandamano nĩ maratũthũkĩria wĩra. Ithuĩ tũngiuga maandamano mathire biũ tũrekwo tũrute wĩra. Ithuĩ bata witũ nĩ wĩra na nĩkĩo tũrokaga Gikomba tondũ tũrokaga kũruta wĩra. Koguo ithuĩ tũtikwenda maandamano ona hanini. Na mareke mũtongoria wa bũrũri arute wĩra nĩgetha kahinda karĩa ũrĩa rĩire Akenya amarutĩre wĩra. Koguo ithuĩ nĩ ũkiuga maandamano ithuĩ tũtiramenda kabisa, especially gũkũ Gikomba ithuĩ maandamano tũrekwo tũrute wĩra. Namba ya thii ĩhana atĩa, ĩ igũrũ kana ĩrĩ thĩ? Namba ya thii ĩrĩ thĩ tondũ matinahota gũka, rĩu andũ marorĩria na kũu mbari kwa mbari. Koguo twĩna hope rũciũ thoko ĩgakorwo ĩ njega makĩria ya ũmũthĩ. Koguo tũrekwo tũrute wĩra. Mwĩroreri wa Kameme TV, reke ngorwo ngĩaranĩria na mwonjoria ũngĩ ũmwe nake atũtarĩrie hihi mwena wa nguo ũhana atĩa. Anjĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Hama rĩtwa nĩ Kamau wa Mũtumba, nyendagia nguo gũkũ Gikomba. Mwena wa biacara nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ tũngĩhoya thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro yambe ĩrũgamie mĩrũrũngano ĩno, maikare thĩ maranĩrie tũthiĩ na mbere na biacara, tondũ ona kwarũrũnganwo matirũrũnganaga Kareni kana Mũthaiga, mokaga kũrĩa andũ anini slums matithiaga kũrĩa marĩ,
matige gucoka kururukana kuria raia ri magatureka tukaruta biacara tondu ithu tumagaraga tuone gya kuria tutangiumaga tutinda nyumba tutionaga ona ki tungiria koguo ria tuhingithitio mawira ni hagara nene muno turakorwo tugithie na tungihoya thirikari itikire tumaranirie na mwena wa mung'ethaniro meherie mirurungano eno tondu irarurunganirwo mabiacara-ini tukahinga matuka na ni marihagwo nyumba mawira maingi ni makurihwo koguo tungihoya marugamie. Thank you muno. Nĩ ngatho mũno. Na mwĩroreri wa Kameme TV acio no amwe a onjoria thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba makiheana mawoni mao na makaya mao nĩ atĩ wĩra ũrĩ thĩ mũno no ũracũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩhungura matũra mangĩ gũkĩrora ũrĩa biacara ĩkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Aya ngatho nyingĩ mũno makiria wa Mbui wa Njũgũna ukiri mwena thoko-inĩ ya Gĩkomba na mĩhang'o no ĩragicokereria oro kahora no gĩthi na mbere na gũgĩtũhũngira maingĩ makiria ukihũraga mĩriũngo kũndũ gwĩtiganĩte tũkĩmenye biacara kana nĩ ĩgĩcokereirie oro wega gũkũ Nairobi na gũgĩtũtarĩria atĩ ũhoreru nĩ ũgĩcokereirie. Aya ũgitĩri iharo-inĩ iria ngwatanĩro ya Azimio ĩbangĩte gũcemania nĩ mũgacĩrithie nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhũra mĩriũngo kũndũ gũtiganĩte. Mĩhang'o ya biacara mũciĩ-inĩ wa Nairobi onayo nĩ cokereirie ona gũtuĩka nĩ gĩcunjĩ kĩnini tu. Nginyanagia rĩu atongoria a Azimio matirĩ mareyumĩria ona kana kũheana mwerekera o wothe wĩgiĩ mĩrũrũngano ya ikereka rĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ici nĩ iria tũrakĩhũngĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mwaura wa Ndung'u na ndiramenyithio kwa ihinda rĩrĩ ari mwena wa Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi tukinyitanira nake. Mwaura wa Ndung'u ugĩtũtarĩrie hihi mwena ũcio maũndũ magĩikaire atia, hihi thayũ nĩ ũcokereirie, kũrĩ na mĩrũrũngano kana kũhana atia? Mwaura wa Ndung'u nĩ tũgũthondeka mĩtambo oro hanini tũkĩhote gũkĩnyitanĩra nawe tũkĩmenye hihi thauti ĩrorĩra ha gatagatĩ-inĩ wĩ mwena wa Kangemi ũkorwo ũgĩtũmenyithia hihi maũndũ maragĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa, kana ũri wa biacara nĩ ũgĩcokereirie, mĩhang'o ya oro mũthenya kana nĩ icokereirie, ona gũgĩtuĩka nĩ gũgĩtwĩrĩte hau kabere atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa marakĩhũra mĩriũngo kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndikĩ kana rĩu nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake Mwaura wa Ndung'u, no tũrakĩgeria gũkĩmenya hihi nĩ ha thauti ĩrakiũrĩra agĩtũmenyithie nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Hau kabere nĩ tuma mwena wa Gĩkomba twakĩmenyithio atĩ ũhũri wa biacara no ũragĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, agũri no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria, na thayũ no ũragĩthiĩ na mbere ũgacĩrithĩtio ũkĩringithanio na muthenya wa ira. Tunyitanire nawe oro rĩngĩ Mwaura wa Ndung'u ũgĩtũmenyithie mwena wa Kangemi maũndũ makĩhana atĩ, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene, biacara nĩ icokereirie, thayũ nĩ ũcokereirie mwena ũcio, mwaro nĩ waku. Acio ndũtangaja Gathoni Wang'ang'a taguo na nyambe njũnge mũhera nĩ ũndũ wa hau hakĩgĩa na kĩhĩngĩca nĩ amu nĩ mĩtambo. Ũguo ngũmenyithĩtie mwĩroreri nĩ atĩ twĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kangemi. Ririkana gũkũ nĩ kũmwe gũkũrĩa Raila Odinga anyitagwo mbaru na njĩra nene. Hihi gũgũcorera mbica ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nginyagia rĩu nĩ tũhotete gũcera iharo-inĩ ciothe ithatũ iria cirarĩrĩirio gũkorwo mĩrũrũngano ya ũmũthĩ gĩkĩambĩrĩria kuma kĩharo gĩa City Park nginyagia Huruma, no guothe no mbũtũ cia ũgitĩri
ogiteri nyingi cikioneka hihi kwikirira mihinga ya mucemanio na gukorwo gigitabanio na kwa ndagika ino gicigo-ini giki kia mbunge kia Westlands gicigo-ini kia Kameme onaguo maundu ti ngurani no guku gwakioneka ta maabitha borithi makiri aingi gukira uria twanona hau kabere niamu gicigo giki ni kimwe kia kiria kiagomeirwo ni ngahiha kiumia githiru magikinya ni ati ni megukihinga barabara ya Waiyakiwe na hihi muhuri wakwa mbica agigitua ukuonia uria ndiratariria mwiroreri mbica iria urona ndagika-ini ino ni cia mbutu cia ugiteri rori ci kuhinga ithano cia maabitha aria magiikarite mari cemba gugikirira mihinga o yothe kana igerio riothe ria gugitabania mirurungano gicigo-ini giki no rikana gicigo giki kia mbunge kiumia githiru cukuru-ini wa Kihumbu-ini ni kuo gwakorirwo giikio tear gas na arutwo anini magikorwo magikigia na ihinda iritu ria kuhihia uguo ni kuga ni gicigo gikureirwo maitho muno ni mbutu cia ugiteri no rikana mbunge wa gicigo giki Tim Wanyonyi na akinya kiri gicigo na undu mwe na minister wa githomo na gikinyire cukuru-ini gukorwo gikirora uria maundu magitari uguo ni kuga hihi mbutu cia ugiteri iria ni hamwe na maabitha a GSU undu mwe na arutwo NYS makire guku thiini na reigiriro-ini ria Kameme gutigirira ati micemanio no ndinahanika thiini wa kiharo giki gia Kameme uririkane kaingi na kaingi ni tuonaga mutongoria wa Azimio Raila Odinga agikiumira aumite mwena wa Kawangware agakiumira mwena wa Kameme uguo ni kuga maabitha borithi ni makigitwo ikiro-ini ici ciothe gutigirira mirurungano ino ndina gikorwo gitabania na kugiriria utongoria wothe wa ngwatanio ya Azimio gukorwo gikiyumiria no nginyagia riu tutiri turona mutongoria wothe gikiyumiria gugitariria mwerekera wa thiku ino ya keri ya maandamano maya no nguririkania ati nituguthiite ona gatagati ka muci wa Nairobi na biacara no irathie na mbere uguo ari kuga hihi umuthi kwaya kaunti ya Nairobi ndicemanitie na ngahiha ta uria turakionire hihi muthenya wa ira o ciothe cigemaine na mirurungano ya ngwataniro ya Azimio na nguririkania hihi kwaya ni undu wa atongoria magikoretwo kinyititwo kwambiriria ira kwaya hingwataniro ino kwa ihinda riri iragicugurikira uria atongoria cio gukorwo magigithii igoti-ini kana gukorwo magigitangikirwo igoti-ini na nikio hihi tugitanyite mirurunga mahota gukorwo magikinyia giikaro-ini giki niguo magikorwo kana makorwo magikitabania micemanio yao indi tutionete dariri o ciothe cia undu tocio ungihanika na ndi haha ndire wiki ni amu aikari a Kameme makireo haha o magitanyaga hihi kana arumiriri Azimio ni megukorwo o magitanyaga hihi ni megukorwo magikiaririo ni atongoria no nginyagia riu tutionete undu tocio kana igeria o riothe ria kung'ethanira na borithi ni amu na borithi ni marakiaraniria na aikari gucokia studio Gathoni no ngurie kiuria oro kimwe tu ndirona wi hakuhi na matuka-ini hi no ukorwo gitutariria kana biacara no iragitwarithio na mbere na njira igwete kana thayu ni ugicokereirie mwena ucio hi no ukorwo gitutariria kana uhuri wa biacara ni ugicokereirie na njira iria yagirire mwena ucio Nima Gathoni taguo wakorwo kiuga biacara ni irathie na mbere ni amu haria ndi ni thutha wa matuka mukira umwe na mukira uria ungi wa barabara ino ya Waiyakiwe biacara no irathie na mbere o ta mutugo na ngona onjoria maumirite na haria twaranirie nao marauga o matire na hahu ni amu ni mahetwo hihi ugitiri wa kuigana ni amu ona mikira-ini ya duka icio ni turakiona maabitha NYS odumwe na maabitha borithi magithio na mbere gukiragira biacara ici kana kaingi na kaingi ria kwagia na mirurungano kana micemanio ya kiuteti biacara ta ici nicio cemanagia na moritu no ririkane gicigo-ini giki taguo kumenyithitie ni tuonire ona ngari kiremo gukorwo igikinya muci wa Nairobi kana ino ni barabara ya highway ya Waiyakiwe ni kuga ni iraingira muci wa Nairobi koguo biacara ni ciathararire muno no ririkane gicigo giki ni kimwe kia ira gikoragwo na andu aingi uguo ni kuga ona biacara no nyingi na hihi hari mwihoko kana mwihoko wa ahuri biacara ni thayu uyu githie na mbere o tugitanyaga hihi maundu uria meguikara mathaini macio mangi muno makiria mora wa ndungu ni gutucorera mbica njega ya uria gugiikaire icigo-ini itiganite cia kaunti ya Nairobi na no gugithi na mbere na gukihura miriungo gitumenyithia uria gukorwo guikaire thiini wa mohoro-ini maitu maria mekurumirira tukiuma guku Nairobi tuthie mwena wa Kitengela uria thiku ya keri ya mururungano wa
Azimio, thayu ni ucokereirie kaunti-ini ya Kajiado thutha wa tauni ya Kitengela kugumirwo ni ikuo na uthukangia wa indo uria weyumiririe kiumia kihituku. Tauni-ini ya Kitengela biacara nyingi iria irahingitwo muthenya wa ira na andu gukorwo magitara uthukangia na hathara indo ciao muthenya wa umuthi ni ihinguritwo na mihango ya oro muthenya igagicokereria kana gugithie na mbere hatari na guoya oro wothe. Mwandiki witũ kuma kaunti-ini ya Kajiado Christine Musa ni ekinyitie tauni-ini ya Kajiado. Tukinyitanire nake Christine Musa tukeigue uge wa ahuri biacara kuma tauni-ini ya Kajiado. Thegio muno ni ndakwamukira na njira njega biũ na kilomita 40 kuma tauni ya Kitengela. Umuthi twi thiteji ya bathi ya Kajiado tukiaraniria na aikari matwire hihi riria kwina mururungano mwena wa Kitengela ukorago ukiathiria atia biacara ciao haswa aria makorago na ngari cia ukui wa muingi. Karibu sana kaka, anza jina lako, tuambie wakati kuna kuwa na taharuki katika mji wa Kitengela ulioko kilomita 40 kutoka hapa, biashara yako inaathirika vipi? Anza kwa jina lako, nitakushikia. Jina langu naitwa Njonji Kagwema. Kutoka hapa Kajiado tuko na shinda mingi sana wakati kama huu. Saa hii biashara imekuwa ngumu. Kama siku ya leo tulikuwa tunaenda tribu 3. Unakuta hata moja hatujaenda, hakuna abiria. Gari ya kwanza inakaa masaa 5 ndio itoke. Tuko na changamoto kubwa sana hapa. Tungeomba hao watu wasikizane, at least tuweze kufanya kazi yenye ilikuwa kitambo. Tupate haki yetu ndio tuweze kuendelea na maisha yetu. Asante sana kaka. Mwingine? Kwa majina naitwa Simon Setoti. Tumeathirika sana. Ile kitu tunaomba serikali ikae chini, waelewane, kwa sababu sisi ndio watu wa chini tunaumia. Hakuna abiria wanasafiri, watu wanaogopa kwenda. Magari hakuna, mtu anaweza weka gari yake kwa barabara yaende pigi mawe huko ama nini. So sisi wananchi ndio tunaathirika hapa. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba Ruto president, kaeni chini na mtu, elewaneni tafadhali, sisi ndio tunaumia zaidi. Yes. Asante. Dada, unataka kusema kitu? Anza kwa jina lako. Asante sana. Kwa majina naitwa Jacqueline Yamoi na ningependa kusema kama mwanabiashara maisha imekuwa ngumu. Kama ni uchumi imeenda juu, kama ni shule imekuwa ngumu, kama ni abiria huku kwa madereva wanateseka for real. So tunaomba tu kama serikali mtusaidie tu na muelewane, maisha ikuwe fiti. Hebu tueleze hapa Kajiado hali iko vipi? Kuna taharuki, lakini tukitembea tumeona pia hakuna maafisa wa usalama, picha tofauti sana na Kitengela. Hali ya usalama iko vipi? Hali ya usalama si mbaya. Hali ya usalama nitaweza sema ni nzuri kwa sababu huku hakuna msozano. Kajiado tuko na peace in short. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna shida mingi, ni ile tu maisha tu ndio imekuwa ngumu zaidi na zaidi. Thegio muno no maoni ma aikari Kajiado aria makorago makiruta wira thiteji-ini ya bathi ya Kajiado, na twarora ni bica tofauti muno na iria Kitengela tondu gutire maafitha a borithi aria maroneka tauni-ini na mwena wa Kitengela. Afitha a borithi neo aige muthenya wa umuthi, na gukumenyithia tu mwiroreri wa Kameme TV ona mwena ucio wa Kitengela biashara nyingi umuthi ni cia koro cikihingoro hamwe na ciana guthie mathukuru, na no ndeto tugukorwo tukirumirira tukiaraniria na aikari nigetha tumenye maoni mao hamwe tu na mirugamo yao wegie mirurungano. Na kuma thiteji-ini ya bathi ya Kajiado, Jokie Mwaro gwaku studio. Christine Musa we tauni-ini ya Kitengela kaunti-ini ya Kajiado. Thayu ni ugicokereirie uhuri wa biacara
nĩ ũgĩcokereirie oro wega. Tũgĩthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aruti wĩra sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ no hathara maratara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthĩ wa ira ya ngwatanĩro ya Azimio, makiuga no ngari ithatũ tu irakorirwo ikiuma mwena wa Kĩrũgũya gũtwara athii kaunti-inĩ ya Nairobi, mũgarũ na ũrĩa makuaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ morĩtie thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa ndũgamano iria ikoretwo kuo nĩguo wonjoria ũcokerere, amu aingĩ ao mahota kũrwo nĩ ngari ciao iria magũrĩte na ngombo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo ici. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩwe tũkũnyitanĩra nake akĩaranĩria na aruti wĩra sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nake agĩtũtarĩrie ũrĩa gũikaire mwena ũcio. Wainaina wa Kĩarie. Aya, thengio muno na umuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga tukiambite hema mwena wa Kĩrũgũya thitĩnji-inĩ ĩrĩa ĩgĩkuagĩrwo nĩ ngari iragĩthiĩ Nairobi mĩena ya Thika ona mataũni mangĩ magĩgĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na gĩkĩrikane atĩ mũthenya wa ira kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira na ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ thikũ ithatũ ĩgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, magĩthiĩ na mbere na gwĩkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza. No kĩrĩa aikari a kaunti ya Kirinyaga na makĩria onjoria maragĩgĩtara nĩ hathara, kuona atĩ nginya ngari igĩkorwo igĩkua kwerekera kaunti-inĩ ya Nairobi itinagĩkorwo igĩkuo ũrĩa gũkĩagĩire, na kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ maragĩkorwo magĩgĩtara nĩ hathara. No kĩnjiki tũgĩkorwo twĩkĩrĩ na ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa mĩhang'o ĩno ya ũkui ya kambuni ya Ukena gĩgĩtwĩre maũndũ mũthenya wa ira marahanaga atĩa, ũmũthĩ nĩ maũndũ kana nĩ magĩgĩcenjetie, ũkĩna ngari iragĩthiĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na ihenya gũkĩenda ũkĩambia na marĩtwa maku no gĩgĩtwĩre maũndũ maikarĩte atĩa? Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Kĩirũ na nĩ meneja wa Ukena Sacco ũrokorwo arũgamĩrĩire ngari cia Ukena. Tũngĩrora mũthenya wa ira nĩtũbũndĩte mũno president, tondũ rĩu ira ngari iria irathire bara tũngĩringanisha na ngari iria ithiaga nĩ ngari 60 na iria irathire ngari kĩndũ ta ithatũ, nĩ kuonania tũnathire twĩ avotu. Ũrĩa nĩ ngĩarĩ kana nĩ president nĩ twamũbere kura na wendi, nĩ abero nĩ wa Kenya kura na wendi, aibũra na Raila arĩa maraumia na andũ arĩa me macinani taitũ andũ arĩa twĩna kĩndũ, tondũ rĩu ũngĩrora twĩ avotu arore thĩinĩ wa mabishop ũrĩa mararirie ira ete president ete Mr. Raila mekare thĩ marie mathondeke thirikari, mathondeke wanakenya arĩa mamabere kura, tondũ rĩu twĩ avotu na tũrenda thayũ, twirenda mbara ta iria inarũirwo ira andũ maroragwo, twĩ amabĩaga kura andũ makue, twamabĩaga kura matũthondeke. Kwoguo no Ruto nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ mũndũ mũthomu, nĩ arore mbere atige kwĩrwo nĩ andũ mamũcingire bau mbere na Ruto atige kwĩrwo nĩ andũ amacingire bau mbere, nĩ mekare thĩ marie mathondeke Kenya. Kenya ti ya Raila na ti ya Ruto, nĩ ya andũ mothe wana Kenya. Tũrenda thayũ na twirenda mbara, tũrenda tũrĩa tũhũne taĩka mararũĩra andũ arĩa mekũra thĩinĩ wa Lamu, andũ arĩa marorawa nĩ Sipta, taĩka mararĩrio ũboro ta ũcio no ti wana Kenya, kũraga wana Kenya nĩ ũru. Please. Aya, thengi mũno tũgĩkorwo tũkĩrĩ no nginya njanya ũkĩambia na marĩtwa maku na hiũ gĩtwĩre ciĩgiĩ woni waku harĩ mĩrũrũngano ĩno ĩragĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Marĩtwa njĩtagwo Moses Waĩrũ aka wa Mũnyambo. Ũrĩa ndĩngĩenda kuga bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na ithuĩ namba ĩmwe, na tũna mũtongoria ũrĩa athurirwo bũrũri ũyũ wa Kenya gĩthurano kĩthiru na nĩ aramenya ũrĩa areka. Bũrũri tũkerwo akorirwo te kĩndũ thĩinĩ wa makũmbĩ, gũtĩ mwana angĩciarwo ũmũthĩ rũciũ arĩ mũthere kana oke arĩ mũthere. Thĩna ona tĩ mũtu, mbembe ĩngĩgatuĩka mũtu ĩrutagĩra wĩra mũnene, ĩkabandwo nĩ ngũre kandĩkĩrwo andũ magũketha makũbũra ĩtuĩke mũtu. No thamaki ĩno Raila ndarauga ĩgwe mbei na ĩrutagwo rũĩ ĩrĩaga magunyũ. Thĩna ona tĩ mũtu nĩ kuotomia mĩang'o. Ta rĩu nĩ wĩigua mũthuri ũcio ũrĩa uga ira matindĩte mabũtĩte tondũ ngari gũtĩ ĩrathiĩ Nairo, Raila nĩ oke kabori ĩni. Aya, thengi mũno tũgĩkorwo tũkĩrĩ na ũngĩ wa mũthia na njĩra na ihenya pastor gwĩtwĩra harĩa maũndũ marũgamĩrĩire. Rĩngĩ kũrĩ na bata wa mĩario kana tuge gĩthurano nĩ twathire na Akenya magĩgĩthurana na magĩthura mũtongoria monire nĩ maiganĩire nake, rĩngĩ nĩ makinya marĩkũ magĩrĩire gũtacũkio kwa ihinda rĩrĩ nĩguo thayũ ũcokererie bũrũri? Thengi mũno bwana Wainaina, marĩtwa makwa njĩtagwo Joel Magondu na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Kĩrũgũya. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũramba gwĩtĩkĩra atĩ ngarama ya maica nĩ thiĩte na igũrũ na wa Kenya nĩ maraumia.
no njĩra ĩrĩa ya ku address issue ya ngarama ti kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Ũndũ ũcio ũngĩ kũnina ngarama ya maica ti andũ gũikara thĩ maranĩrie, nĩ gwĩtĩkĩria thirikari tondũ ĩna mũbango ĩhote ku implement maũndũ marĩa ĩrabanga nĩ ũndũ wa kũrehe ngarama ya maica thĩ. Tondũ rĩrĩa andũ maratinda thĩinĩ wa mĩrũrũngano nĩ kuga andũ marathiĩ magathũkagia indo cia andũ makaga gũthiĩ wĩra. Koguo ũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũrĩrehe solution nĩ gwĩtĩkĩria thirikari ya Mũgathe Ruto mĩtaratara ĩrĩa menayo mabangĩte mahote ku implement na heo ihinda, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka atĩ thirikari ĩraheirwo thirikari mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ matinagĩũka na mbembe ciao, matinoka na maguta mao na we expect atĩ ngarama ya maica, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩ ĩrarĩ kuo ngarama ya maica ĩrarĩ o igũrũ. Na gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ ngarama ya maica ndĩbataire gũthiĩ thĩ, but we should give the government a chance ĩhote ku implement maũndũ marĩa ĩreka na nĩgetha ngarama ya maica ĩthiĩ na ĩtuĩke nĩ ĩgũikũrũka. But maũndũ ma mĩrũrũngano kana maũndũ macio nginya kanitha ĩrapucia andũ maikare thĩ, tondũ ona Raila mũthenya wa ũmũthĩ maikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Gũtirĩ mbembe magũikara thĩ nĩgetha ciũke atĩ nĩ gũtuĩke mbembe nĩ cioka, maikara thĩ gũtirĩ maguta mararehe atĩ gũtuĩka maguta nĩ magĩikũrũka, maikara thĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe maracenjia atĩ gũtuĩke thitima nĩ igũka thĩ. So arĩa marapucia ũhoro wa mĩario, yes it is good, mĩario nĩ mĩega tondũ mĩario nĩ ĩkũrehe thayũ, but what we know is that we need to give the government a chance ku implement maũndũ na mĩbango na plan iria menacio, na nĩgetha ũndũ ũcio tũme ngarama ya maica ĩthiĩ. Otherwise tuga nĩ mĩario gũtirĩ ũndũ ĩgũsolve, na ona maandamano gũtirĩ kĩndũ megũsolve. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũtuĩka nĩ gĩgũsolve maũndũ marĩa stalemate twĩna. Aya nĩ thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩariĩ ũrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkĩnyitanĩra na aruti wĩra sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Marauga no hathara maratara no nĩ makĩrĩ na mwĩhoko thayũ nĩ gũkorwo gĩcokereria na ũhũri wa biacara gũcokereria o ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini na ndakĩmenyithio ambunge arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja marĩ na ndũmĩrĩri marakĩenda kũrekereria marĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, no nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu ona twacokereria, koguo ndũgagĩthi kũraihu. Kameme TV.